Maita maria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ageretie kuhuranira giturwa kia president akoretwo aking'ethanira na mutongoria umite gitaro gia gatagati wa bururi undu uria utumite Odinga ahana tari thu ya gema ona thengia wa maita maria anateaniria mito yake gukinyaniria wendi wa gitaro gia gatagati. Ithu tokurugama rugamite na andu aitu na ndagika ya mwisho akiuga Kibaki tosha ithe nake akiuga Kenyatta the senior tosha. Na guku agithii na mbere na gwiturira gacira ga kuingira gitaro-ini giki atongoria aria maramwendia maugite uyu ti undu muhuthu gutheria mbica iria irikanaga imeciria-ini maingi igie Raila Odinga. Uguo riu ithuĩ tũĩ na tũrauga haha rĩ tiguo kũĩkaine on the ground. Mũtikae kũhenia mũthuri ũyũ, don't cheat him that the ground is okay. If we were to go and cast votes today, those people who have shown you all the madharaus, including the president, ndio watachukua kura. Kioniera twirate tuthie kahora magakwambĩrĩria rĩu githe ndoĩ nĩ niĩ njiguaga maũndũ mothe. For us to get our people from that lie to where the truth is, it's going to happen. It will take a while, but we need to do it slowly, retro by retro, over the time that we have. Ona Kimathi nĩ makĩrĩrĩire ite icio magũranagĩra bũrũri. Ithuĩ twĩ mbara rĩu ta mau twenda gũthira tukimwĩra ũhoro wa matũthi no ciana citũ itikanathire. And I thank you, Baba, for honoring us and coming here and coming to Mulima kupitia Kegumo. You have made this the gate, and may this gate bring you blessing. Ona mucemanio-ini uria wiriga wa atongoria gitaro gia gatagati na President Uhuru Kenyatta atongoria aya marerikana matiamairiirie gutariria president uritu uria uriho wa gutindika Raila Gĩkũyũ-inĩ ona gutuika mucemanio-ini ucio president arerikana anyitiriire ati Odinga niwe arenda gugatigira cabi cia thingira wa iregi. Raila atariirio ta mutongoria uria uri na ugi wa ihinda iraya wa kurunga bururi gukiringithanio na aria angi mari kiharo-ini nake na wirutiri wake hari kuruira bururi ni wira muiganu. Mutigetikire ruriri rwitu rure ni mwaigua ati mutigetikire ki mutigetikire bururi witu ure na ciana citu ciure ithuĩ ciana icio nĩ njũĩ itirĩ na history. So we want to find ways of helping these people, the poor people down there, they are farmers, so that farming becomes something, a commercial activity that you'll be able to get value for your. Ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nicio irahuthirwo kuonania motuko uria ungikorwo wariho gatagati ka Odinga na Gĩkũyũ ni wathikirwo na igituika gitongoria kia maundu mangi maingi maria Uhuru ahotete gukinyaniria. But this means that we first as a people must be united. That's why we are talking about unity as the foundation of growth and development. And that is how the handshake becomes relevant. Twahota gukagirirwo atio rucini kwirwo turwe na uhuru. Turume uhuru. Turwe gatagati gaitu. Icera ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kaunti-ini ya Murangá ni gatagati ga thabari ingi nyingi iria augite egutuma kugeria kwaraniria na andu a gitaro gia gatagati kuria kwa ihinda iraya atakoretwo agetikirika igeria-ini riake ria kuhuranira giturwa kia president. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Murangá, njitagwo Gathoni Wanjihia.